Nĩ arutani a yunivasĩtĩ ya Egerton kaunti-inĩ ya Naikuru maimĩrĩte na ibandĩko cia kuga ũrĩa thirikari ĩmahinyĩrĩirie na njĩra ya kũrĩhagwo mĩcara yao nuthu, kwaga kũrĩhĩrwo kandi ya motungata ma ũrigiti na ũrĩa mĩcara yao ĩtangĩmarũgamĩrĩra kuoya ngombo. Arutani aya arĩa makoretwo makĩgoma mahinda kwa mahinda marauga yunivasĩtĩ ya Egerton ndĩkoretwo ĩgĩka wega nĩ ũndũ wa thirikari kũmĩtiganĩria. Gũkĩrĩ ũũ, arutani aya nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa thirikari gũtua yunivasĩtĩ imwe kĩũmbe, makiuga wona ikinya rĩu rĩatacũkio matikarĩhwo mathirĩ mao, na kũu nĩ gũthũkia gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa yunivasĩtĩ. Privatizing public university to me doesn't look a way out of our problems because public universities are public good, funded by public and for the public. So we are opposed, seriously opposed, because tell me a country that you know where all the universities are private. Gũkĩrĩ ũũ, arutani aya nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa thirikari gũtua yunivasĩtĩ imwe cia mũingĩ kĩũmbe, makiuga wona ikinya rĩu rĩatacũkio matikarĩhwo mathirĩ mao, na kũu nĩ gũthũkia gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa yunivasĩtĩ. The government should be strict in the way universities are managed, follow auditors' reports. Because if you come to Egerton, for example, there are audit reports with a lot of queries, year in, year out, but they go through. So this is how we are not performing well, because the various organs of the government are not doing their work seriously. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩendekithia yunivasĩtĩ imwe ikarũgamĩrĩrwo nĩ aigithia kĩũmbe, gĩtũmi kĩmwe arĩ kwaga kũrehe umithio ũrĩa ũbatiĩ kũrĩ thirikari. We are asking the council and management of Egerton University to simply recuse themselves because they have been unable to solve the problems of Egerton University. All other managers and councils in other universities have been able to do it. Why are they unable to do it? It's simply because probably they have reached the end. Hamwe na ũũ, arutani aya nĩ maheanĩte notithi ya mũgomo nginyagia mabata mao marorwo, makiuga yunivasĩtĩ iria ingĩ cia thirikari ikoragwo ciĩkĩrĩirwo ikinya rĩmwe mbere kũmakĩra. Mũrũgamo ũyũ ũkĩte rĩrĩ ciama cia arutani guothe bũrũri-inĩ inyitanĩte na kũregana na itua rĩa gũtua yunivasĩtĩ imwe kĩũmbe. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Solidarity forever.